Ona thengia okorwo na mugunda munini Joseph Duhia uria ni muikari wa itura ria Gacororo Juja County ni ya Kiambu ahibiritie urimi wa makorofia na kahanda makiria ma miti ngiri mirongo itatu. Guraga kibegu giki gia kawaida traditional seed itagwo Guatemalan kana mbegu yothe ici cia thoko tugoka tuga treat wega na tuga sort tuga treat wega tugacoka tukahanda tiri-ini twitaga medium uria twikirite karatathi-ini gaka turi na kuhaha. Nduhia augite ni akenetio ni itua ria bururi ya kurutithania biacara na bururi wa China kuona ni rikurehera arimi faita nene undu uria augite niguo wacungiriire ahimbirie urimi wa makorobia o hamwe na biacara ya kwendia miti yamo iria ikoretwo na umithio amwe arimi aingi makoretwo magithii gwake kugura miti ino. Nitukeneire thoko ya China muno kuma thoko iyo yanirirwo ri nituonete response nene muno ya arimi magiuka kuria na kwenda kugura seedlings. Na so far nituhotete kwendia miti miingi muno no ni undu wa mbura gukorwo ndirari nyingi nituresiria ati yoka andu aria othe matuwirite ni marenda miti miguka kugura. William Gujiri uria nake ni murimi wa makorofia augite ni hari bata wa arimi aingi guku bururi-ini kwihimbiria urimi uyu kuona faita igukuriria nene na uhu arimi aingi mahimbiria urimi uyu ni makurigiriria guthira kwa makondo guku bururi-ini kuona maria marendagirio bururi wa China ni maingi. Thoko iyo yanja yahinguka ni kuonania makorofia ni mekubatarania na njira nene muno na volume nene muno. Koguo na thoko ya China iguka okuongerera demand ya makorofia tondu riu thiku icio ngirora uria tuonaga makorofia matetwo njira-ini thiku ici ndungiona. Gujiri oho ni oritie thirikari ihingure kambuni iria irigũragĩra arĩmi magetha mao na ikamaharĩrĩria kũringana na kĩrĩgĩrĩro gĩa bũrũri wa China kuona arĩmi matingĩhota gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte marĩa bũrũri ũcio ugĩte mahingio. Conditions iria icio cicetetwo ciahotaga gũkorwo ciĩna hinya mũno kũmi no kambuni icio nĩ irĩhotaga gũtwa device igagĩtwĩra conditions iria irabatarania na kũu China na kũrĩa kũngĩ kũrabatarania gũtwarwo makorobia nĩgetha tũkahota gwĩka mĩtĩ itũ ũguo ĩrabatarania. Kumana na ũiguithanio wa mabũrũri ma merĩ makorobia marĩa bũrũri wa Kenya ũrĩendagĩria bũrũri wa China nĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa makorobia mothe marĩa arĩmi marĩgethaga gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Jitoket Muthoni.